Ithuĩ kĩndũ kĩa mbere tũngĩamba gũcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na gũtwakĩra thoko ĩyo. In fact nĩ gũtũteithia mũno ũrĩa tũĩ. No rĩu no tũkĩhoe thirikari ndĩgagĩkorwo ningĩ ĩgũgĩakwo ningĩ ĩkĩrehe mũgawanyiko kũndũ gũkũ. O ũguo project ĩyo yambĩrĩirie, reke ĩtige kũingĩrĩrio siasa, nĩgetha andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩteithĩka nao, onjoria arĩa matũire gũkũ makorwo magĩteithĩka nayo, na siasa cioka reke ciũke itanyitanĩte na ũhoro wĩgiĩ thoko. Ũguo tu noguo tũngĩmahoya. Comes kwĩ biacara mũndũ ahũraga biacara arere ciana ciake, erere na arute mawĩra marĩa mangĩ, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩingĩria siasa wĩra-inĩ waku, ngoro-inĩ yaku, harĩa ciana ciaku ikomaga, harĩa ciana ciaku irĩaga, ndũngĩingĩria. Tũtirapinga BBI in whatever way possible, tũtiramĩpinga. Siasa nĩ ciũkaga na igathira, no biacara ndĩthiraga, no gũthiĩ na ĩthiaga na mbere. Koguo rĩ, mũtongoria witũ wa bũrũri Uhuru Muigai president witũ nĩ atwĩkire wega mũno, na nĩ tũmũcokagĩria ngatho mũno, tondũ nĩ atwĩrĩire thoko na nĩyo nĩ tũrona nĩ ĩrarĩka. No rĩu rĩ, tũtingĩenda kũingĩrĩria siasa na biacara. Those are two different things. Cioka nĩ biacara nĩ tũhũre biacara, cioka nĩ siasa BBI yoka, they sell it to us. Twaigua nĩ njega no tũkahĩtũkia tũtiregete, na mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ aratwĩrire atĩ BBI nĩ njega, nĩ gũtũteithia, no ndĩgagĩtukanio na thoko ĩno ya Gĩthũrai. Nĩ tũĩ thoko ĩno tũhetwo nĩ our president Uhuru Muigai Kenyatta, na tũtingĩenda handũ ũhoro wa thoko na siasa cia BBI cingĩtukanio. Ithuĩ ta andũ a Gĩthũrai nĩ tuonete maingĩ mũno, Kenahe ĩgoka ĩgatũmomorera, reri ĩgoka ĩgatũmomorera, na tũtikwenda siasa icio ingĩ, tondũ ndagĩka ĩno ithuĩ ũguo tũikaire wega na andũ aitũ nĩ mararuta wĩra wega, na nĩ tũramenya thoko ĩno ĩkĩrĩka. We have a data na nĩ twĩũĩ allocation ĩgakorwo nĩ andũ aitũ. Rĩu marĩtwa ona marĩa matwarirwo MOU ĩrĩa mathire kwandĩkanĩra kũu mena PS Higa na Raila, icio tũticiũĩ ithuĩ, nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ twoka haha tuge. Ta ndagĩka ĩno nĩ twaranĩirie na His Excellency the Governor Nyoro wa Kiambu, na nĩ kaũndũ ga kũmakia mũno, tondũ atĩ ona governor mwenyewe wa itũra rĩrĩ rĩa Kiambu, kaunti ya Kiambu, ndoĩ maũndũ mau. Na tũkauga nĩ tũraikara nake wiki ĩno, nĩ ndahoya appointment twĩna atongoria ya thoko, tũthiĩ tũtware marĩtwa marĩa ithuĩ tũĩ na andũ arĩa mabataire gũkorwo maalokĩtĩirwo